ni hindira turaminikiriria muthenya wa umuthi kuria no class rivalin kogo ndugacererwo tugikogwegera uguo ri niketombe tukwire nikitwe na kio muthenya wa umuthi no memerekia muri hira turugamirwo ni kambuni ya Silverseed Properties Limited na twina CEO wao ugwitwo Samuel Bogwa no nyenda kumita Bogwa wa Kiringa ngitwe kio kuthindi wa studio Bogwa ne wikara gituheaga namba yake ya thimu na kuria makoragwo na kuria ena indo nigetha kuguothe ena indo tukiaranirie nigetha we nawe ukigire na kanyamu gaku hende no nginya kurakiura mundu gwitwo Bogwa good morning kwana atia mundu wa Kiringa ni kwega muno uri okuo fio ni toikara litari anga ni waikara toikara twena tamweri no nije hari Friday wari uke ucoka gukigia kugia former prime minister Raila Odinga. Yes. Yeah, that one I remember. Tugitirio tukiroka. Na no wega tondu no menya mothe no maitu. Mothe ni maitu. Eni. Karibu sana. Asante. Ndienda wita brokia kana ndu wa mundu uri rakone rita ria mbere. Ngetha tukumenya makiria no gitwire tuireku. Yes. Wa mbere ndirenda kugeithia mwiroreri. Na njitagwo Samuel Bogwa wa Kiringa. Ni murugamiriri munene wa kambuni ya Silverseed Properties. Umothe ndina maundu maingi tugukorwo tukiaririria. Aria makoretwo tugitwara na thabarĩ ni mwanyonete umuthi njaraga maundu na maingi na office ya Christmas tukwanjia guciheana umuthi koguo ni wega mwiroreri ndagekia atia ndagathenge koguo nginya wina offers Christmas by the way romnya rito ingira Christmas tondu umuthi riguo muthenya wa mwisho wa mweri 31 eni wa 31 riu ningi gicoka tare mweri uyu ungi tukwena na maita meri ithe ndo akiona riu ni wega tucianjie tene tukihinga November tukorwo turikitie ningi ikuheitire tene mukoragwo ku ni mwathamire kuria ni twathamire turi haria Thika Bazaar tene tugiga twi second floor no twarikiria guthama tugithia third floor mutiathamire building no floor no floor twathamaga twacaragia mwaramano kiasi wabici iria twari nayo haria yari nini hanini igikundera na tugicokeria Ngai ngatho tondu no gukiarama no kaundu kega ningi ni kuga atiriri Silverseed ni murakura ni turakura right ni koguo tutithamite twi hau third floor mundu ngienda gutucerera no athie hau Thika Bazaar na mundu twi haria Thika Bazaar twi haria rungu heta atia Gatitu ugitonya Thika no na atonya Thika twatonyera Gatitu ugathio ro karonda bauti ukahana tari gwika atia tari ningi kuma ro mathika Gatitu gitio mundu ngagirira Thika town wega umita na Nairobi ugathio gatonya ugathio ro karonda bauti haria toto ningi ukahana tari ki turacoka ningi na Gatitu turacoka ningi na Gatitu ndugathi na borithi na kuu ndugathi na borithi next na kambuni twetaga Thika Motor Dealers twi hau uguo ni muri namba ya thimu mundu gwitwo Bogwa ni turi namba ya thimu yes na turi namba igire ya mbere ni 0711 082 223 tugaga no uhure ndagika o yothe twina ingi ungihura na mundu wi diaspora no tutumira na WhatsApp ni 0712 0712 077 Shokera cieri nigetha mundu acinyite wega 0711 082 223 kana 0712 077 Bogwa itikire jikara gikurikanagia na beno nigetha riri ku mundu ringi hindi yo kugwetaga ri niwe gucaragia karamu nigetha korona karamu ri ta shokereria mwisho nigetha coke tuingire riri okanake ndicicokera ciciere 0711 082 223 namba ya WhatsApp 0712 077 077 karibu sana asante ndio ndugigioka guku gicoke uke moko matheri mukorwo woka wajira ginya wina Christmas offers tucietereire muno cieho na nyingi ni nyendaga kwanjia na kuria twetaga githioko twoka twikite atia tuthiete uguo twambatite twina mugunda mweru gwiciria hindi ingi tukiaria twaninaga mugunda wetagwo Amani Gardens Phase 8 thaisi turahingura Amani 9 Phase 9 Amani Phase 9 Amani Garden Amani Gardens na mugunda tutingiuga ino ni Phase 8 9 Phase 9 koguo ni kuonania wendetie Phase 1 2 3 4 ginya 8 ginya 8 hario kaundu githomete gegie horo wa githioko ni kariku na nikikirendu wa mbere githioko tukwendeire kindu gitagwo affordability na betu tware kwenda na bisha no na bisa tukwendeire kindu gitagwo affordability ugacoka ni kundu kwega kwa mundu angithie kuigithia oria njoka ngera mundu atiriri ciringi yaku ciringi cigire nacio wendo gake atia ndugacire tondu acicokanereria
hau na hoto gukinya 100 ria 25 no hoto gukorwo kigira ki broti yaku mwana wa Githioko umuthi tukiria horo wa Githioko tutikwaria horo wa Kithioko yo yenyewe tondu nayo na nigukwira kaundu gaka ngugete ndikuriganirwo Kithioko menya thaa ici niko ndina turanina na mionera ya migunda kundu kuu ni rathiikite atia kunderete ndagura ni mukwanja gwikuruka mwingi kunderete ona no kwe turorete ona gutwika ru thaa ici taru yo turendia tutikinyete mwingi no rutwika tagatwa Kithioko na mwingi handu tureta Bondoni ru haha mugunda wi ha riu mugunda ucio we guoko kwa left oikorokete mwana na Garissa Road kuma mwana wa Nairobi umete na Nairobi wakinya hwe hetagwo Bondoni turatonya kilomita 7 kilometers kuma the main highway kuma the main highway aya twatonya mugunda-ini ucio na farane na muno na twina infrastructures nyingi muno ona fare toronera ni proposed ya gukorwo igikirwa rami ona gutwika tutigikemenya nire no ni proposed mugunda ucio wa kilomita 7 no kahutia fare iyo ya gutonya mugunda ucio tukarenga ngacia cia 50 by 100 tukakwenderia na ciringi 99 offer tondu tubati gukorwo tukiendia 125 no tondu ni introduction offer tukumenyithithia introduction offer na a Christmas offer kogo igithie kugura ndekio beite kugerera Silver Seed ngenderio mugunda ucio 50 by 100 becigana kana market value ya area ni tabia market value tarario horo kuma kindu 125 130 twabaterete uguo kuringana na haria mugunda uri no riu thaa ici ithuĩ migunda no maita maingi tukoragwo tumigurite o kahinda mbere koguo no na twamigurite hindi itekete atia itabaterete bei na nikio mugunda ucio guhota gukorwo kiheana na offer ya ciringi 99 umuthi umuthi ni 99,000 nio na ni cash offer ni muri mundu tagikorwo akiona ngirisho igana rimwe ri kana icio 99 ri heni hari njira ingi hutha ya kuriha njira iho na nikio tweraga mwiroreri ahure namba gitu na no iganya bende micokere 0711 082 223 kana 0712 077 077 kwina njira huthu muno ya gukorwo kiakwaya mugunda ucio na njira iyo ni kuriha kahora na tugakorwo tukiheana duration njega ya nginya mieri 6 ya gukorwo gikatia ukiriha no tukauga ona mieri 6 yakinya hai njoroge to nginya ukorwo urikitie to nginya ugihegeceka to nginya ukire kana witigira kana ni ugutunywo kana guguthia atia bata ni ukorwo kiaraniria na ithue mundu uria tumwetaga contact person kana uke wabici otwira ithue na twakinya handu fulani no nyende tuongererwo time na mweri umwe na mieri 2 kuringana na uria gukorwo iketa ki mathabu maku na ithuĩ tukwire uria tuguteithia haya no nyende kumenya atiriri mugunda wa Kithioko ni kingika naguo mugunda uyu na maundu maingi na manyambagira na kaundu karia kahuthu biu kindu twitaga speculation ni kugora kautiga hau ugacoka guku kuga miaka ta ingi 5 igukai ni gukorwo gikatia uciarite kana wongereire value taru ndaigwa mukiuga na umothe na murathie no class ko celebrate miaka 10 ugikaitha firia inoro miaka mwaka wa mbere na inoro mwaka wa 10 itha ndona hena tofauti ona ujurianie tukulite individually na as a corporate exactly ona we mwenyewe ngirora kuma hindi ria atonyire tondu tokorwo ndugikarite miaka 10 itha ndona ona mwiroreri teneri athikagirire othe turamwira riu nginya ni anumaga na ngetiki that is the very light note that growth that is a kind of speculation mundu ucio thiagora customer ucio kagora kia kiuwe ukihe miaka 5 miaka 3 miaka 10 nige gukorwo kia appreciated na value na maita maingi ona no kore kia appreciated na kuma between 50% na 70% koguo ona ugiuga na ko dispose ringi kwendia nona no athondeka kindu koguo iyo ni ya mbere speculation ya mbere speculation haya ya kere kuna kundu ngika farming na kwega muno na magaririo hau farafara mugunda-ini ucio kundu kwina thitima koguo ungikorwo na mai no korwo na thitima nona ni ukuhota gukorwo ukifa mugunda waku na kuhura mai wega mugunda wothe that is number 2 number 3 kuna kundu ungithio seto riu we uigwe maica ma Nairobi maica ma Kiambu maica ma kona makonogia ma town uthii ugore hau
na uge unyitithanie twere kana totatu uge hau naho gwaka na uhota gukorwo kirutira wira waku ku hau he maundu mangi no gukorwo kiruta wira mwingi tauni biashara riu wana biashara okorwo no ige wira waku tuge na duka ta Nairobi kana ta Thika kana Ruiru no korwo neyo no uthii ige gikondu ta mwingi riu ho ne handu he gukorwo he central ati ukiuma duka-ini yaku ni ukuhota gukorwo gikatia ukiinoka kugo ha hena tauni ithatu nene hena Thika hena Matu na riu mwingi na riu Githioko igatagati na riu Githioko igatagati haya riu Githioko ri kugo mundu no andu na mararuta maira manene muno Thika kana Matu ri no maikarage Githioko ni uikara wega muno ni uikara wega muno tondu ti haraihu ona ngikirora in terms of road network kundu kwena bara ona ngitonya haha Nairobi haha town ni CBD ni gukorwo kiona ngari ya gutwara direct nginya ku haya kundu guku ri utwaraga mundu ri guku Githioko kana mundu angenda guthi kuona anjagia atia mundu angenda guthi kuona abaga koya thimu agatuhurira namba-ini itu 0711 082 223 kana 0712 077 077 wahora namba yo uge ni renda guthi site visit tuthiaga Wednesday na Saturday icio nĩ cio thikũ citĩria gũtwara kĩ koguo na njĩra nguhĩ rũciũ nĩ ũratwara andũ na rũciũ twĩna kĩndũ twĩtaga mega site visit nĩ twĩkĩte mobilization enough nĩguo mũgũnda no kũhingũra tũraũhingũra koguo nĩ wega mũndũ ndagatigwo nĩ obe ĩyo tondũ tũgĩũka kwaria ũhoro wa mũgũnda ũcio rĩngĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa bei cia kuma kĩ ngiri igana rĩa 25 koguo rũciũ nĩ tũratwara andũ na tũtirehagia tũcemanagia kũrĩa gwitũ wabici njokere rĩngĩ harĩa wabici ĩrĩ Thika Bazaar third floor na woka hau ithuĩ tũtirehagia site visit bata nĩ ũhũre thimũ book site visit na bookirwo gĩtĩ gĩaku na confirm haya twakinya harĩa wabici twabanga ithuĩ tũkũraga harĩa wabici nĩ thaa 3 twacererwo mũno tũgakũra thaa 3:30 nĩguo tũkahota gũthiĩ na ikiuga na ikinya thaa 7:07 nĩ twĩkĩte atĩa nĩ mũthie macokire nĩ tũcokete nĩguo tũkahota koguo ndũgũtera mũndũ mũthenya na mũndũ kũndarĩgĩ gũthiĩ thoni handũ kana kũndaga gũthiĩ ka birthday party kana ũgacuguri kangĩ ka afternoon nĩ akũhota gũkorwo ũkĩte tũgathiĩ tũkona mũgũnda na tũgeka atĩa na tũgacoka kũu nĩ kũndũ gũgwĩtwo Githioko Mananja nakuo Mananja bara ĩno ya Sagana kana Makutano no tũtigwo gĩkinya kũu tukinya hari hetagwo Makuyu mundu toyo horo wa Makuyu nĩ kuma Thika tuthiaga Keno tugatiga bara ya guthii Murang'a tugaikũrũka Makuyu tucoka riu tugakinya handu hetagwo Mananja hari ha matunda ngwiciria andu aingĩ nĩ mahoĩ no rĩu mũgũnda wĩ mwena wa right koguo umĩte na Thika tuthiaga tugathiũrũrũka kayutani karĩa ke harĩa mbere twagathiũrũrũka ithe ndĩrawona nĩguo cio harĩa tugathiũrũrũka kayutani tugaikũrũka tugatonya Mananja shopping center mũgũnda ũcio wĩ kilomita 1 kuma Mananja shopping center that is specifically kuma Ramie turatonya kilomita 1 na mũgũnda ũrendia ndona thogora nĩ ũndũ yandĩkĩtwo haha turawendia twina ofa ya 370 no riu iyo nĩ mũndũ ũrarĩha cash mũndũ ũrarĩha na installment tukendia 395 95 mũndũ ũrenda kũrĩha pole na 370 mũndũ ũrenda kũrĩha cash gũkũ Mananja nakuo rĩ tũhe ũhoro wakuo we nĩ wothiĩte kuo no gacera nĩwe nginya tondũ anjĩrĩ ndũgũraga mũgũnda ũtambĩte kũmenyeka mũgũnda ũcio wĩna value nĩkĩ wonete kuo nĩkĩ gĩkũngera kũgaĩra Mũkenya wa mbere twĩkaga ũguo Njoroge ndũngĩthiĩ woe kĩndũ we mwenyewe ũtangĩgũra kana ona we rĩu ũngĩkorwo mwena ũrĩa ũngĩ ũkĩenderio ndũngĩka atĩa ndũngĩgũra rĩu twambaga gũthiĩ tũkagũra kĩndũ ithuĩ tũngĩhota gwĩka atĩa kĩndũ ti tũngĩhota kũndũ ona ningĩthiĩ kwenderio no hote gũkorwo ngĩikara kuo wega mũgũnda ĩyo wa mbere tũkĩaria ũhoro wa Mananja nĩ taũni ngũru kũrĩa kwĩna mathukuru kwĩna mathibitarĩ nĩ hakuhĩ na rami ũngiumĩra nĩ gũcoka mwena wa Embu wa Sagana na no ũcoke na Thika nĩ gũcoka na Keno koguo nĩ handũ hatarĩ haraihu ngwĩciria kuma Mananja nginya Thika taũni ũngĩtũmĩra ndagĩka nyingĩ mũno nĩ ndagĩka 30 rĩu hĩndĩ ĩyo ũtũmĩrĩte public means kũndũ kũu nĩ ũkũhota gwaka no settle immediately na by the way kwĩna advantage ngari iria cigĩraga material cia gwaka ciumagĩrĩra oha
usigagera na hau tondu citikegeraga na hau kianda rũĩ koguo kĩndũ ta construction materials kũrĩa ciĩna raithi mathukuru me hakuhĩ atĩ bathiĩ waka kũndũ kũu ndũgũkorwo ũgĩthĩnĩka atĩ tũgũtwara ciana tũgũtwara ciana thukuru mathibitarĩ me kũu no ngĩkĩona handũ hena andũ nĩ kuga na security nĩ njega na he kaũndũ ndacoka kũrora kana ndeyũria tĩri waku ũhana atĩa tĩri wakwa ũrĩa nĩ mũtune ona angĩkorwo nĩ ũrĩ kamũthanga kanini igũrũ nĩ mũtune kamũthanga no haha igũrũ ona ndũngĩkorwo nĩ kanini mũno he mũndũ njĩra rĩera rĩaku nĩ rĩega nginya rĩa kũrĩma indo ta ngũkũ cia kienyeji maũndũ ta macio kwĩ rĩera rĩa kũrĩma indo ta ngũkũ cia kienyeji maembe watermelon macungwa indo ta ndimũ indo icio ciothe na ndanaigua mũndũ nginya kiuga atĩrĩrĩ atĩ nona haha atĩ mũingagĩrĩra haha metagwo kitini ha mũingagĩrĩra rĩ atĩ matunda mau makorwo maimĩte o mĩena ĩyo ona gwĩtagwo kwa matunda mothe makoragwo marĩmĩtwo kũrĩa na rũĩ rwa Sagana na gũkũ njĩra nĩ 370 cash na 395 370 cash na 395 na no nyenda gũclarify hau ha cash payment cash payment tio ũnyitĩire 370 ona ile imako leo kĩo transfer arafu kuga cash payment tio kana ciothe mũthenya ũcio twĩna window ya thikũ 30 koguo no ũke ũbuku but within 30 days we count it as it's cash payment koguo taru mũthenya mweri 31 wa October ũndũ kũhe nginya mweri 31 wa November nego tarwo cash ndĩkuongererwo ngiri cia asa rĩu tũkũmĩtara cash payment na njuge ku tũtirĩ mathaa ma gũthiĩ ku tũthiaga anytime bata nĩ makorwo me mathaa make mawĩra koguo tirĩ mathaa ona woka Wednesday no tũgũtwara Saturday no ona thaa ici ũngĩhũra namba ĩyo itũ 0711 082 223 nĩ tũgũkorwo tũgĩgũtwara ngairi ici nĩ ũgũciamũkĩra nĩ ngũciamũkĩra cia mũthuri wĩtagwo Nicholas Gatifaru wa Nduta nĩ kũmenya ndĩramũmenya gavana Gatifaru wa Nduta atĩrĩrĩ ui Njoroge ngeithĩria mũthuri ũcio nĩguo ndĩwaciamũkĩra ndĩraciamũkĩra ũcio nĩ brother ya mami witũ koguo nĩ anko yakwa Nicholas Gatifaru wa Nduta geithĩka mũno na ũngeithĩria rĩa mwĩtaino haya rĩu reke tũthiĩ rĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Thĩka nĩ kũnyita wĩna kĩndũ kĩngĩ mwena wa Thĩka yes mwena wa Thĩka tũkoretwo tũkĩendia mũgũnda wĩtagwo series ya mĩgũnda ĩtagwo Olive Court na tũkĩendetie 1 2 3 twĩrĩgĩte gũkorwo tũkĩendia 4 nĩ Thĩka hata ndona reke mbe tũtware kwenda na mbica nĩ Thĩka rĩrĩ tũgũthiĩ na Garissa Road kuma Thĩka tũgathiĩ Makongeni tũgakinya address nginya handũ twĩtaga kwa Heri mũgũnda nĩguo ũcio nona ũrĩa ũirigĩtwo wega mũgũnda ũrĩa nona harĩa twĩtaga kwa Heri warũga bampu mũgũnda ũcio wĩ kilomita 2.5 kuma Garissa Road opposite kanitha wĩtagwo Magana PCA rĩu ngĩkinya hau mũgũnda ũcio nĩ kuona o ũguo irigĩtwo hau mbica-inĩ harĩa video-inĩ tũrengagĩte cia 40 by 80 na tũgakorwo tũkĩendia kĩa kĩmwe ciringi 850 so this koguo ĩno nĩ ongaga premier product ya Silver Seed ĩyo nĩyo twĩnayo no rĩu nĩngũcoka hutĩrĩrie kũrĩ ona yo no ĩna raithi hanini o the same area no nĩ tũgũkĩaria ũhoro ũcio haya koguo ĩno ya 850 harĩa Magana PCA mũgũnda ũcio mũndũ ũrĩa tũrenderia 850 nĩ mũndũ ũgũkorwo akĩrĩha na installment mũndũ wa cash tũgũkorwo tũkĩmwenderia ciringi 800 flat mũndũ wa na wajĩra mũndũ wa cash rĩ nĩ mũramũhe period ya mweri mũgima gũkorwo acokanĩtie tũbeca tũu tuothe akorwo tũcokanĩrĩria bata nĩ akorwo abukĩte tondũ nĩ ithuĩ tugaga atĩrĩrĩ first come first first served koguo ona ũngĩoka ũnjĩre nĩ ũrenda kĩrĩa nake mũndũ ũcio ũngĩ oke na atige eka reservation na buku no na rĩu wa mbere tũkwamba kũnyita ũcio kana reserve tondũ tũtingĩhota gũkũigĩra na kanua na he kĩndũ ingĩũria gũkũ kĩrĩa gĩkĩ nĩ gĩa 40 by 80 kũrĩa mwena wa Thĩka nĩkĩ gĩkana mũgũnda ũcio mũgũnda ũcio tondũ area nĩ kũrĩte mũno kũu no tugire ũndũ ũrĩa mũnene ũngĩamba gwĩka naguo nĩ andũ arĩa maracaria kũndũ kwa immediate development atĩ gũkorwo we nĩ ũrenda gũthiĩ no ũcoke immediately kũu nĩ kũndũ kwĩna andũ thitima cirĩ o hau mũgũnda-inĩ maĩ marĩ o hau nĩ handũ ũgũthiĩ ũgũre
no korwo gikatia ugiaka no settle immediately na nä ndona kå nginya neighborhood kå tikå rä a å ragia atä anga neighborhood ihana atä kå nä kå gwake koguo no rakinya hau na wä na neighbor ona gwa gwaka ndåranindi gwaka thito hau tondå rakä igärwo na gwakoraria hurubaro raigärwo no neighbor yaku na thimiti ä rä yatigara na thimiti ä rä yatigara 40 by 80 nä kä a må ndå angä hota gå thima wega na kä iganä re maå ndå make mothe na gä tigia tå mä taga green area na parking ya ngari igä rä koguo ti kä ndå kä nini aca ti kä ndå kä nini kä nyihä ire 50 kwa igana na kanyamå kanini må no handå watwä ra atä rä rä atä hena kä gä kä araigire iria hanini o iria nä o iria yo ona tå tanakinya hau we ngwendaga kuga å yå å rarä hana installment ye nake tå ramwä tia deposit yake ciringi 200 hena mä eri tandatå ici ingä icio ingä arä hena mä eri kä ätandatå o iria yo twä na phase 6 no rä u nä tå gakorwo tå kä mä ronja hä ndä ä yo ĩngĩ tondå haha no tå tigä tie kä ndå na phase 4 phase 5 ä no twaririe å horo wayo tå tigä tie cia igä rä gä kä 50 mtiti cia igä rä na phase 4 ä yo yarä hau thutha na by the taitå cia må gå nda å cio tå gå korwo tå gä ciona wiki njoku nakuo tå rä ona cia igä rä gå kå nä freehold kana leasehold kå nä freehold haya kä å ria kä ngä kä rorio nä må Kenya kaya 40 by 80 800 wacoka wanjä ra atä rä rä he handå o hau area yo rä å ngena kä a kä araithire hau ndå renda kå ndwara ndenda nä ho ndä renda tå thia å cio nä phase 4 na nä rä a twendagia 700,000 ma 50 angä korwo no å ririkane no naguo tofautie nä kilomita kuma Arami haha tararia å horo wa kilomita 2.5 harä a tå koragwo tå kä aria å horo wa kilomita 5 angä korwo no å ririkane wega 5 kilometers kuma Rami ĩyo ya Salama kana Rami ya Garissa highway ya Garissa highway ta njĩra ati nĩ ũndũ wa mũndũ hingo korwo te kũmenya haha rĩ ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa ĩthiĩte Mũnyũ no thiĩ nayo Mũnyũ Mũnyũ no connect na bara ithatũ no tonyere harĩa Radress harĩa twĩtaga Park Jero no kĩo tonyere haha kwa Hĩri na no tonyere harĩa Gatuanyaga koguo no njĩra ĩmwe ya gũthiĩ Mũnyũ no njĩra ĩmwe ya gũthiĩ Mũnyũ ciothe nĩ ithiaga cikaumĩra Mũnyũ na ndegwa barabara ĩyo basi nĩ ĩrekĩrwo Rami ĩthiĩ imĩrĩre mwena ũngĩ wa Kang'oki na thutha no rĩu ĩrĩa ĩrekĩrwo nĩ ĩno mĩini na ya haha Gatuanyaga haha shopping center sawa haya rĩu rĩ nĩ njũĩ ndona kä thioko å thiä te phase 9 nä ndona manager ona kwä wä na phase kadhaa ndona gå kå thä ka wä na phase kadhaa harä o maå ndå thiä te å kä onaga mwananchi arenda na må igithia arenda na rä u mwä ta kambuni ya Silverseed må gathi gå caria nä atä a må ngä ka nä getha må ndå å cio nä getha mwote gå kinyä ria kä oneki kä a må igithia nä maå ndå rä kå muonete he maå ndå kadhaa tå koretwo tå kä rora tå kona ona tarä u andå aingä magä å ka kå invest matiroka kå invest njoroge tondå korwo matirä mä gå nda he kä ndå gä tagwo change må ndå å cio agakorwo akiuga we ithe ndwakä ruta wä ra mwaka må gima na wa save okauga niä ngwä he kä heo kä rä kå ngwä he kä heo gä a kå gå ra kä må gå nda gå kå gwa Silverseed haya rä u hau naho hakinya å karora category ya savings ciaku cikå gwä ra kä cikå gwä ra ha kana maå ndå marä a arenda gwä ka kå nä kaå ndå ka mbere å rakora må ndå as much as kwa mena mä gå nda ndarenda gutinda aikarite hau nake nä arathiĩ gũcaria kä nä athiĩ gũcaria kĩndũ gĩake ũndũ wa kerĩ ndĩrona hau gũcaria kĩndũ gĩakwa rĩ mũndũ naiguaga wega mũno na ga freedom ga ũkĩyathĩra kanyamũ gaku ũkĩyathĩra kanyamũ gaku ningĩ gũkorwo na twaceti twaku ĩthũkũmĩire nĩ harĩ pride ya kä nĩ harĩ pride ya kaũndũ kau gũkorwo atĩ kĩndũ gĩkĩ ta ũguo gathimũ gaka ge gakwa kana kau gaku atĩ nĩwe ũrutĩte wĩra ũgeka atĩa ũkegũrĩra he ũndũ wa kerĩ andå magakorwo nä mararora gwa kå hithia mbia tondå tå ngä ka ithabu ta rä u ngiri iria tuge igä rä å rarä nacio bengi rai ona å mothe no igä rä rå cio no igä rä nä cia kå ngå rwo kanyamå kanini karä rä gakå igä rwo no rä kwara ona å gä thiä kå ithindä ro citirima cigä rä no rä u harä a må gå nda-inä waigithio na ngä korwo nä ngiri icio 800 kana ngiri icio 99 mbia icio gå tirä hä ndä å kä endia raithi wa kä raithi wa hau no gä korirwo na emergency ĩrĩa atarenda gweterera no renda mbia hau rĩu koguo tå kä rora maå ndå andå nä marenda gå korwo makĩhithia mbia ciao handå cigũkorwo cigĩke atĩa cigĩciara na iraciara ũtarĩ na struggle tondũ we wagũra wacoka wĩra-inĩ gwaku mũndũ ũcio ara appreciate ũtegũkĩgia haya rĩu rĩ nĩ kũraura tũrorete nĩ twaingĩra the last quarter the last quarter ya mwaka ona nĩ wathiĩ mweri mũgima kwĩ mũndũ rĩngĩ ũkoretwo rĩngĩ akĩanjĩrĩria mwaka na igani no ndũkagĩa kanyamũ mũndũ ũcio ũngĩmwĩra atĩa na tigĩtie mĩeri ĩrĩ tigĩtie thikũ 60 bado ndacereirwo thikũ 60 njoroge nĩ thikũ nyingĩ mũno kĩrĩa mũndũ ũcio gwĩka nĩ ahũre namba itũ na no wega ndĩmĩcokere
0711 082 223 kana 0712 077 077 mundu ucio hora namba iyo ekwamba atwire interest yake kuria ngikorwo either na manager either ne kuria Thika Sarama kana ne kundu gwithukithio ko kana ona matu ona ngikho tutina migwetai tutingiaga cia taigire tutigetie cia 200 maite wana weka gana maneko gweta uguo to ndenda ujikire summary ya kure gwethe mwena indo nigetha mundu angenda guka kwanyu aingira nyumba no wanjira itagwo Thika Bazaar ni mukumuonia variety ya irio mwena cio kuringana na uhoti wa muhuko wake iyo ne ngumwikira ndu ndugatire ngugaga jambe njokie kiuria kiugo kuritie mundu ucio hora thimu ngugaga ti mucerere ni ambio kiatwira interest yake ngikorwo yiko na no gucokera project icio ciothe kuringana na uguo uga oke kiria na kio tumuthikiriria na uria ngienda gukorwo akiriha tuiguane na tugaga tutingagiriria mundu ithue fata ni gukorwo wananetie ki interest na ukorwo na wendi wa kuriha kumania na hau hangi tugutithio kahora fair enough haya ruge ndenda gwetie ujikira summary ya kore gothe twathie na kukukumwa tutakugwetete matu ngwambiriria na Kithioko tuga twe haria Bondoni na nduga Bondoni gatagati wa Kithioko na Mwingi hau uguo tararia horo wa kilomita 7 tugakuhe na ofa ya ciringi 299 na no wega gucokera njuge rucio twena kindu tetaga mega site visit kuguo mundu wothe ungikorwo ena interest ya guthie mwena ucio ya Kithioko rucio ndo turathie na tutirihagia site visit migunda yothe turenga ngeta cia 50 by 100 na mundu urenda kuriha na installment twanjagia na ciringi 20 thate kwambatira uguo na tukuheaga mieri 6 ya gukorwo gikatia ukirikia kuriha kuguo ni Kithioko kana mwena wa Bondoni toka ndikogete horo wa matu no he mugunda tukoretwo tukiendia wetagwo Baraka Gardens phase 60 ucio twena cia citakirete cia ithatu na cia tukiendia ciringi 285 mugunda ucio haria Kivandini tunyite fara ya guthie Masinga kuma Rami na mita 700 na kuu na kuwe deposit twetagia ciringi 100 mundu urenda kuriha kahora icio ingi twakuhe mieri 6 ongirora migunda yothe turaheanira mieri 6 tugathie manager ne mugunda ucio we kilomita 1 kuma manager shopping center tukawendia ciringi 370 iyo ne cash offer mundu uragona na installment tukamwenderia ciringi 395 na tukuga deposit hau twetagia ciringi 100 tugakuhe mieri 6 ona yo 6 ya gukorwo kirikia kuriha site visit yako ni ya Wednesday iyo ni ya umuthenya gutire hinda utangeka every day no ruma tu ni Wednesday na Saturday ciena Kithioko tugathie mwana wa Thika na kuona kuo tugatredia horo wa 800 tararia horo wa 850 kilomita 2.5 kuma Thika Garissa Road tutonyire haria twetaga kwa heri turenga ngeta cia 40 by 80 na mundu arariha cash tukamwenderia ciringi 800 na tuga cash payment itu taraheana duration yake ya thiko 30 kugo tarugikorwo wajira taru wa Thika ni 850 ya 40 by 80 kugo igikorwo na 800 ri ni kuhe mwari umwe mugima wa gucaria mau 8 na ndigataro installment ndigataro ona ni uguka wone umothe ugenda ka kindu gitagwo reservation niguo gieke due diligence yaku reservation yetigata ya ciringi 10,000 warikia tukuheaga kindu gitagwo ofereta hindi iyo okonge ofereta itu kawaida ni thikũ 14 no ungioka wongerera reservation iyo usikenya 50 riu yetuikaga booking ni uma reservation ine yatuika booking riu within thikũ icio 30 gakorwo webango gya kathia ndera turekereria na tukerekereria ri nigwenda kuigua taru uhoro wa guku gwothe muguraga ni mitaratara ko mwikirite ta kambuni gutigirira atiriri mbeca cia mwirore ni ciagitirwo na interest yake tondu ima mugunda nake naigua safe naigua safe wa mbere ona tutana kinya kwi mugurie twambaga ku protect kire ithu tarathie kuneana na kiu ne bia kuma kuria turagura migunda iriku tukamba tugeka twi timu ita gwika due diligence survey tutigakorwo turenderio gwa thirikari kana kwene na tutigagekire mihaka yene mundu mama ikire iria tugeraga twakinya hau twarikia tuona due diligence itu ne njegai na tuigaraga thĩ na mwendia muguri wa mugunda ucio na tukaugora tufuataga process ya uguri wa mugunda uria fati gwika atia gufuatwo mugunda ucio arikia guka moko-ini maitu
na ithuĩ tũcokaga tũgeka ũguo kũrĩ o mũgũri agoka tũkamũtwara site visit ĩyo nĩ process ya kũgũra ya mbere nĩ site visit hamũkenia tũkamũhe the necessary documents angĩkorwo nĩ aracibatara cia gwĩka due diligence kwĩ maugaga mekwenda gũtũmĩra iria citũ twĩkĩte tũkamanengera magaconfirm magacoka makeĩkĩra ciao ciatwarana mũndũ ũcio agoka angĩkorwo oka aigĩrĩra kĩndũ gĩtagwo reservation yatonya system-inĩ broti yambaga kwehera system automated atĩ Njoroge mũthĩ ũngĩkorwo ũgũre broti for example number 1 ndemeki na wĩkĩre reservation ya 10,000 ona mũndũ wĩ desk-inĩ ĩyo ĩngĩ ena customer na ndegũikĩtie ũguo ndangĩhota gũkorwo agĩka atĩa akĩendia broti ĩyo koguo tũtikoragwo na kĩndũ gĩtagwo double allocation haya mbia icio wekĩra nĩ irĩ rĩthiti angĩkorwo nĩ obareta tũgakũhe ciakinya mbia cia agreement tũgakwandĩkĩra kĩ tũgakwandĩkĩra agreement namba ya thimũ mathaa maitũ nĩ mathira namba ya thimũ 0711 082 223 kana 0712 077 077. Thank you mũno mũndũ gwĩtwo Mbũgua. Asante. Na nĩ twagwĩtĩra twĩna igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 10 nĩ njũĩ mũkoretwo mũrĩ customer citũ tũthiĩ tũkarĩe karũbaru harĩa Nocras Riverine hwaĩ-inĩ angĩkorwo nĩ ũkuoneka rĩ wethiĩ ũke nĩ ngũhĩtũkĩra ũke Kamau nĩ egũtuonia dance style njerũ na Kamau akang'ethe ena dance njerũ dance style egũkorwo akĩmĩrugũria ndaigua ngunyara kiuma thank you asante rokegeithia arĩa mwĩtainũ nĩ ngũmageithia thank you mũno tugana mũndũ gwĩtwo Samuel Mbũgua wa Kĩrĩnga ni CEO wa kambuni ya Silver Seed Properties Limited umo memerekia mũrĩhĩre rĩu ndĩrenda gũthiĩ ona nĩ gũcenjia nguo nĩgetha njĩkĩre nguo cia mathako na ndĩramenya mashabiki ma Arsenal nĩ makenu mũno wiki ĩno mashabiki ma Manchester United nao nĩ makenu wiki ĩyo no mashabiki ma Liverpool nebu marauga reke tũgũcemanie kũrĩa iharo-inĩ tũtwarĩrie macio megiĩ ũhoro wa iharo thĩinĩ wa mbĩtĩka iharo-inĩ na mũndũ gwĩtwo Super Lady mũgũre wa Karuiro ndũmwe na Captain Festus Lango thutha kahinda gatarĩ show. Good morning.